Jenga mama Jenga no arungai arauga Kamau Bote ni tumwendete ni mundu mwendi thayo na we mundu mwendi urumwe. Aya mundu ngirauga niki kai president Uhuru atangikata president Moi wa Kibaki ndaonanirie angia ndau Uhuru na Kibaki no maigananio no mahananio Bote reke njuge ndo mahananio na Uhuru wa Kenyatta ni akirutite wira munene na hati hindi arauga ara support you ugo tutikamwikire ciugo kanua gake no ni agutuhe direction tondu muthamaki nyagirwo kuonania na ni ngwendaga gucokera he kuria kikuritio hau kihoro wa wegi kira giatuma ikuyu githie karugame Kajiado County na ningependa tena nirudie hiyo kitu niseme ya kwamba Kajiado North ni cosmopolitan constituency, kuna makabila yote. Hatutaki kusikia mtu akisema ya kwamba Mkikuyu hafai kusimama, Mumasai hafai kusimama. Sisi wote ni wenyeji wa Kajiado North County. Na nimesema tumenunua mashamba na pesa yetu, tunakaa pale na tunataka kuendelea kuishi kwa amani. Kwa hivyo wewe mtu kama unauliza swali kama hiyo, ningependa kukuambia ya kwamba wale watu wote wamenunua shamba na mahali mtu anakaa, kikatiba unaweza kusimama hapo. Hata wewe ukitaka kwenda kusimama Kiambu ama Nairobi, uko na haki hiyo. You only need to be, katiba yetu is very clear what you need kusimama mahali. Kwa hivyo maongeo kama hiyo na miario teo niyo ngirehenga hiha itura ire tariu tutikwenda andu aitu meragwo matiagirwo kurugama na andu aitu mena right ya kurugama o haria mangienda. Tariu turarira mukura kwa erio ndikinothia turakora nginya MP wa kou ni etagwo Muthama ni Mugikuyu ona mwena wa Eldoret andu aitu ni marugame metiite icio tondu nithu turihaga magoti na wira witu tukiriha magoti turihaga magoti na tugakorwo twi stakeholders thini wa thirikari wanatongoria andu guku kana handu hothe thini wa Kenya na wonire muingi hana ati ukiutongoria kiu ni kiuria kiega muno tondu naguo tongoria kama wa Kang'ethe to kuma no riri no kinyo kiambiririe handu ni ndambiririe primary school captain ngithie secondary no ndatongoragia kou no tongoria uria ukiri murito muno ni the university. My first degree the university ni ndari mutongoria warutwo uria wanatongoria miaka mingi muno university riko ndari Jomo Kenyatta University. My first degree ikuo ndathomeire na ni mutongoria wa mbere guthurwo thiini wa Kenya first year na ndathurwo kuma first year nginya ngirikia ondire mutongoria ndarikirie ndi secretary general wa student union na ndimwire andu aitu andu aria othe twatongoragia nao thiini wa university gutiri mundu uri watongoria university utari bunge twambiririe na Moses Kuria ona William Ruto ari mutongoria Kang'ata acio na mari tariu Kang'ata makiri thutha na kura Thika high school mari thutha wakwa Ndindi Nyoro ona Babu no yukiro haha arakiro university ona utikana naikaria miaka mingi ni ndongoretie mingi university kumukira na ngitongoria wega no atongoria acio othe ri ara matongoria university gutire mundu tongoria university akaga uthie bunge ni no ni ndigarite andu a Kajiado North na ni ngumuria mukindu are kuonani ndimurutire wira na wira uria urenda guthie kuruta ni ugwatire horo wa githomo wagote horo wa insecurity wagote horo wa empower airetu na wakiwa ne kurutera na akire no ndirero haha atiriri ugathurwo no Bote na andu akajiado no thimokagara ng'ata ni kuo maheagwo basari kiuria kiu ni kiega na njuge ni turera turamenya tari wiria ya kware hari andu marathie makiraga andu hera mareraga andu macenjie kura matware Lang'ata na ndimwire ndukae kwendia kura yaku tondu andu aitu ona waheo ciringi 1,000 ukurio muthenya umwe na ni ukaga utungata tondu no amenya riu no rehe kuingira hi mundu ro tarenda ingimuria andu aitu muikirie kura kuria mundu aikaraga na uhoro cio wa basari tukarora muno na maji ni turamenya ni araruta wira ucio wega tuguthie na mbere na kuruta wira ucio kuhe andu basari ciana citu ithome no he kaundu kamwe gwikanie kari no tiganu muheanire wa basari ni ngwambia kindu gitagwo Bote Top Performance Basari Fund. Iyo ni ya ku make sure oko mwana ekware kana gicagi kia Ngong'u na ni mundu nidi andu matakire no hoti ahetuka handu hakumuhe basari ya ciringi 5,000 egwititwo Mang'u High School ringi fithi ni 30,000 akaga guthie kugathie cukuru ingi ciana iria hetukaga kuma Ngong'u icagi-ini aria nidi na kuria Rongai ciana iria hetukaga acio turi marihagira fithi yothe
nigetha mathie mathome matuike madagitari matuike engineer na macoke moke bakurie itura. Insecurity no Kajiado North kana wagi wa ugitiri na handu hatari ugitiri andu ni kuhurwo mahuragwo ni mikora kuhurwo ngeta na gutunyo indo ciao ugicirira umana na kibote tari itura-ini riu ria Kware ri insecurity roka kindu kia mbere insecurity ni rehagwo ni unemployment wako kwina ayuthi aingi me idle nacio ni ndaiga wona ndoka tuko improve tukuruta wira na thirikari na thirikari ya county niga tugie na TVET nigetha tuoe okoni ni mwana 500 kuma Kware imwana 200 kuma kuria Ngong'u icagiri icio ciothe ithi thomithie twike ni ciri rutaga wira wa machinery na wira wa electrical na maundu ta macio kindu kiria kingi ni tuko twina short term strategy tari gwikira floodlights tugwikira matawa tukugura matawa ma metagwa murika mwisi nigetha ati ono tuko wi Kware ni uri onaga ciringi kana cindano egwite thi tondu muici nake ni akenda maundu maduma maundu maria mangi tukura ni maundu ma dawa cia kurevia tondu ngiona mundu taru he muthuri urahurirwo hara Kware aroragwo ungiona mundu agitheca mundu na kahiu mundu ucio ndekagwo gwa in his license uguo no kinya kone anyuite bangi kana ndawa cia kurevia ona icio ritugwira strategy cia kunina maundu macio uguo strategy yakwa na ndi mwira hindi ya tukwambiriria maundu macio ndina strategic plan ya miaka 10 ya Kajiado County na tuko implement nigetha security yagire na tumatuike empowered na maundu maria marenda. Good. Mimi ni mkaaji wa Rugai na nimeona Bote anawezana na hiyo mambo ya siwa na security. Mundu raugo uguo na gucokeria ngatho Bote ni uroneka uri na utongoria mwega wina qualities cia utongoria ni mundu atuma message ugina akarauga ati arairi akirota na baba ati kundu guku inagwo o baba ni message yake arakiuga uguo akurotaga o baba akeinirwo no cio larota ni wega muno tondu mwiro ona ni ndotete maita meri kamau akang'ethe nditoro ngomete oguo ngona kanyamu karia karagia hara gakiuga Mr Speaker sir maita meri tumia kahura oguo akanjira ndiki amwira ndi bunge oguo nie ni njui manje to ni arambatire gite kiu kiiguru nie ni hetukite ndigitio andu aro Ngai mugoka mweri 8 mugoka mweri 8 ku confirm na kwihitithio itajira tatu ri atiriri tondu ndikire na andu ayakwa niki guku kwanyu taito ni ciumaga cia migunda tondu taru he mundu rauga taito cia Kware Rugai hau atia reke njuge na aria marathikiriria Kware ona gicagi kia Ngong'u kuria kungi kundu ku andu acio mena thina tondu ni magirwo kuheo taito ciao taru mundu angekua Kamau akang'ethe wa Kware aratwarwo Lang'ata ona na mugunda munene aratwarwo Lang'ata kana agatwarwo kuria akiumire mathigo taru he mutumia aratwaritwo ciumbe igire thiru na guku Murang'a uguo ndi aratwaritwo ciumbe igire thiru na guku Murang'a uguo ndi mwire ndoka ni tukuruta wira na thirikari nene na ngaranĩria na mutongoria ro gakorwo wikwe nigetha andu acio a Kware tutananina mwaka omwe makorwo mahetwo taito maoni migunda yo haya Njoroge ikaraga Eldoret ni county ya Uasin Gishu rajira tajuriria mugeni waku Kamau Bote kana agikuyu ni maheagwo mawira agikuyu a Kajiado ni mahetwo mawira ni national government reke njuge o toria ngugite hau kabere ni ati ni he kubatara mundu leader urithiaga gutahira andu ake tariu ni wona ndacagurwo ni ndithiaga ngamba kumenya ni ana keigana maingira kwa jeshi ni ana keigana maingira borithi ni ana keigana mararuta wira thirikari ya county ni ana keigana marahetwo mawira ma thirikari na nie ndirikomaga ndirinokaga maobici-ini macio ngiruirira haki cia andu akwa Kajiado North Kware gutire mundu muhe wira kuma kwanyu reke njuge ndikire na ndata iyo no ni kuronekana wega biu tariu ngithie office ya county ukona onoko hakiri na 1 2 3 ukona majority ni acio ni andu makioikaine nea no ni tukwenda tugie na usawa nigetha twathie ni office ya county tukona kwina gikuyu giko kiraruta wira na makabira maria mangi so I am going to fight for that equity and equality. Henry Kinuthia arajira mugeni ucio ni aragicira no mwira tige kuhura atongoria aria mari iteini kana aria manakorwo guku Kajiado North ni gutire Henry Kinuthia haria Ngong'u Henry Kinuthia gutire mundu ndirahura no uria ndauga ni atiriri aria manacagurwo na maturutire wira andu atigathurwo aria maroka
na mokaga o thutha wa mĩaka arĩa marũgamĩte Kamau Akang'ethe thutha wa mĩaka 5 makĩũra makĩeherera andũ acio nao nĩ opportunist onao maregwo no mũndũ ũrũgamĩte kana mũndũ MCA nena wĩra ambe arutĩre andũ wĩra rĩu atige gũtinda wĩra wake no campaign ambe arute wĩra tondũ nĩ ikarĩire gĩtĩ. Macharia arĩ meya kũrĩa Limuru, former mayor wa Limuru haranjĩra Kamau geithia Bote nĩ mũndũ selfish na visionary. Macharia former mayor Limuru nĩ akũgeithia. Twathomaga nake ona akomaga former mayor wa Limuru Macharia akomaga igũrũ na ninga komathi twathomaga nake na ona Moses Kuria arĩ o kũu Thika High School twathomaga nake. Haya ndika nĩ wĩiguĩte ũhoro wa anake nĩ maraheo mbeca magatigwo makĩrũa. Ndika nawe nĩ ũthiĩ ũgĩcinaga jeshi kĩnĩ ũthiĩ ũkĩmahea kĩndũ. Twĩkũigua kũndũ maraheirwo mamirioni Gĩthumo Bungoma Anganako o maheo mbeca matigagwo haro gũtigagwo ikĩrũĩrĩrwo. Ndio ngiuga atĩ hau reke njuge ũhoro ũcio wa kũheo mbeca nĩgetha andũ mathurane nĩ kansa njũru mũno makĩria tondũ ndĩmwĩre mũteti ona angĩkũhe mbeca nyingĩ ndangĩũkĩrĩria ngiri na ndangĩhota gũkũgũrĩra mũtugo waku thikũ 2. Ũguo rĩ njogu ĩragwo ndĩgĩthikagwo na mũgongo wayo mbeca cioka muoe na mũrĩe na nda no mũgĩthurana mũgathurana na hakiri. Aya good rĩu gwenda uge ũhoro no he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ nĩ wa concentrate mũno na ũhoro wa Ngong'u na Rongai koguo hĩndĩ ĩyo ngĩwoka tukageria gũthiĩ Kajiado North ĩrĩ yothe. Gwenda uge ũhoro Ngamini Henry Bote na wacoka kũrĩa ũngeithĩria andũ acio na no uge ũhoro na ruga yothe ĩrĩa ũkwenda tondũ akĩgwa ruga nĩ nyingĩ ũĩ. Ni ngatho mũno athikĩrĩria aito na ningependa kuongea na watu wote wa Kajiado North constituency niwaambie ya kwamba muwe na amani, tuendelee kuishi kwa amani vile tumekuwa tukiishi. Wakati wa uchaguzi utakuja na utaisha, lakini our constituency will still continue existing. Kwa hivyo tukae kwa amani, na wakati wa kupiga kura ikifika munipigie kura mimi, kwa sababu mimi tu ndio naweza kuingia ile fiatu ya maje. Kwa hivyo nawaomba kwa unyenyekevu, wakati ukifika mkubali kuniunga mkono, kwa sababu mimi tu ndio naweza kusuruhisha mimi ndio niko na suruhu ya shida zenu. Hau no waguthuka muno no waguthuka mbere tondu ngamurehe muri aingi are mwaka mukirugama Kajiado no o mundu akiurio ciuria no thengio muno bona Bote no tondu wa gugiuka na wagicoka ri ukingeithiria andu acio muno. Thengio muno ndacokia ngatho na kindu na nie thuire otawe no meheme thengio ni Henry Bote kuma Kajiado North constituency ira rikuri ya Kajiado county. Reke ndeto icio tucikinye hau nigetha Elizabeth Thuia ni mutarani oke Machire na Njoroge wa Githĩnji uhoro wigie uhani wa kĩrĩu na ngoda Njoroge amurie gwĩcunia kwa mũirĩtu kwani niro ni smairo niki. Were guka tuingire sawa Pragieku ndekwaria nake niki kiratũmwo makĩũguo nyanya icio no ihũrwo nĩ mba mũthenya ũmwe.